Mwiroreri wa Githaku TV, karibu sana. Niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimu na mũthenya wa ũmũthĩ. Ndoka haha tondũ kwĩna rũgano rwa mũirĩtu no akĩrĩ mũtumia ũrĩa wathiĩte kũrĩa Saudi Arabia agĩtecekera kuo mũno makĩria, agĩcoka akĩinũka atarĩ kĩndũ, aciari ake nĩ maheanĩte rũgano rwake na twĩ nake haha nĩgetha arie rũgano mwena wake, o tũkĩpurindaga na thirikari ĩtĩkĩre kũrora mathirahi ma andũ arĩa mathiaga nja wa bũrũri na makĩria mũno madam ũyũ for 20 years kuma auma Saudi atũraga na thĩna wa mwĩrĩ nginya tũgĩka tabarĩra ĩno no araturwo nĩ spine na nĩ thĩna ũrĩa oneire kũrĩa Saudi 20 years down the line ndarĩ ahota gũkorwo akĩrutĩra wĩra na ndakompecatirwo na tũi haha nĩgetha tũigue rũgano rwake. Susan, how are you? I'm fine. Ũrĩa nguona mwathani? Ndĩrekuona mwathani. Njiguaga ona kwa hiũha no nginya tũikare twĩhokete mwathani. Nĩguo. Na no wega gũgĩtĩkia Ngai. Pole nĩ tondũ wa maũndũ marĩa magũkorire makĩritũhia mũtũrĩre waku. Ngai arĩ ona hinya. Tũi haha nĩgetha andũ me haha maigue rũgano rwaku ũrĩa rwathire. Ofici iria concerned arĩa othe mangĩkorwo marĩ concerned ũhoro-inĩ wa gũkinyĩra kĩhoto gĩaku ona maigue tondũ mandĩkuaga na manĩtũraga even after 20 years here we are again. Na ũtanoka aciari nĩ makoretwo matũhe rũgano atĩ nĩ mathire kwa media na makĩassistwo mũno nginya nĩ media and so forth. Rĩu we nĩwe mwene rũgano. Geithia mwĩroreri then icoka gĩtwĩre ũrĩa gwathire. Mũrĩega. Marĩtwa njĩtagwo Susan Wanjikũ wa Nandi. Ndathiĩte Saudi Arabia 2004. Yes. Nĩguo ndathire Saudi Arabia. Ndaikarire kũu 1 year and 8 months. No ndagire nĩ gũcoka after 2 years. No ndingĩahotire kũrĩkia. Tondũ nĩ ndagire na mũtino na nĩkĩo gĩatũmire njoke. Na gũcoka gwakwa gũtiarĩ kũhũthũ, kwarĩ kũritũ. Ndĩrenda nĩgetha tũcoke rĩu tũthiĩ hau wega rĩ, tũtigateng'ere mũno rũgano rwawe gĩtagwo kĩanjĩrĩria kĩega. Atĩrĩrĩ, rĩu wethiĩ gũkũ Kenya twambanie nawe nĩgetha rĩu wone kamweke ga gũthiĩ Saudi. What happened? Ndarĩ na kothi yakwa, ndacarĩtie wĩra na ngaga. Na nĩ ndakoretwo ndahika na ngahĩtia ciana 2. No tũtiahotanire na mũthuri. Ũguo ngĩcoka mũciĩ. Ndĩna nda ya kĩmwana gĩakwa rĩu is 20, will be 20. Ũrĩa gwĩciria nĩ ndamuona. Wamuona. Will be 20 this year. Na ngĩmũgĩra mũciĩ. Na ngĩcoka kwa mũthuri ngĩcoka mũciĩ. Ũguo ndiarĩ na wĩra. Yes. Tuikara na rĩu nĩ watuĩka single mother. Yes, na moko-inĩ ma aciari. Twĩ hau na mami mũtumia ũngĩ agĩũka mũrata wake. Ngĩigua makĩaria ũhoro wa Saudi Arabia. Hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio athire rĩ, ngĩra mami atĩrĩrĩ, ona no nyende kũgeria kĩ, ongo nĩ kuona wĩra nĩ gwĩka atĩa, nĩ wega nĩ ngũthiĩ. Yes. Agĩkĩnjĩra sawa nĩ tũgĩcaria mũtumia ũcio na tũkĩmũcaria na agĩthiĩ agĩtuonia agent. Na tondũ ndarĩ na passport, it was very easy for me. Ũguo ngĩmũtwarĩra passport yakwa na maratathi makwa. I'm a beautician professionally. Yes. Akĩnjĩra nĩ kuona wĩra. After a few days akĩcoka akĩnjĩra nĩ ndona kĩ wĩra. Ngĩmũria how fast, akĩnjĩra na rĩu rĩ hatirĩ mbia ngũrĩho, hatirĩ nĩ ngũmũrĩha fee yake. No ya gũgũcarĩria wĩra. Ya gũgũcarĩria wĩra. That is agent now. Agent now. No niĩ nĩ ngũrĩhirwo ndege. Ũguo hatirĩ mbia ndĩraruta ciake
Yes. Cia guthi air ticket. Ikimuria ndiragithii kwa Kithira wina munyaka muno uguthii kwa the governor of Riyadh. Okay. Wow, that was Arake job. Brilliant. It was good. Yes. Alafu mushara wa dwari mwega no dwari muru. Tondu ni anjĩrire atiriri in between na mushara ucio ni mũrĩheagwo mbia. Kwĩna tips ciĩtagwo ndiarikana ũrĩa ciĩtagwo but hena tips mũkũheo. Yes. Koguo ona mushara waku alafu ndirĩ hũthagĩra mushara wakwa tondũ hatirĩ kĩndũ ndĩragũra indo ciothe. So it was something kĩigua nĩ mũnyaka mũno. Rĩu ũngiuga atĩrĩ mĩaka ĩrĩ nĩ kũhota gũthiĩ na njoke na maybe njige saluni na mbeca irĩkũ na mbeca icio. Koguo I was counting by 2 years nĩ gũkorwo na kĩndũ 300 hau ũguo na nĩ kũhota gũthomithia ciana ciakwa na njige wĩra. Atukĩbanga na ngĩthiĩ ndathiĩ ndakĩgerirwo airport na ngĩkĩingĩra. Wakinya kũrĩa rĩu no twende ku understand atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ararĩhwo kati yake rĩ agent no ũramũrĩha wĩ gũkũ? Nĩ ndĩramũrĩha wĩ gũkũ. Waigĩrĩire cigana? Are you comfortable to tell us? Can I remember? Okay. Ĩrĩrĩ mũcara waku ũrĩa werirwo? It was about ciakinya kabaũ? Ciakinyaga kĩndũ thate hau ũguo. Rĩu no wameciria mbia njega by then 2004. Yes. That was a good money. Haya ngĩgĩthiĩ ndakinya Kiryari, the capital city of Saudi Arabia, that is Riyadh. Ngĩtia passport yakwa nĩ ndakorire mũndũ na ngĩtia passport yakwa ngĩmũnengera. Ndamũnengera tũkĩingĩra ngari tũgĩkate. Mũndũ ũcio nĩwe agĩrĩte? Gĩgĩthiĩ gĩkĩingĩra ũndũ kwarĩ gũthaka gũthaka mũno. Gĩkĩingĩra na ngĩ-welcome wega mũno na ngĩrwo rĩrĩa ngwambia wĩra. Na ngĩkora Kenyans marĩ ana there were 4 na ngĩkorwo ndĩ wa kũigana wa gatano. Koguo I was comfortable gũkora Kenyans na mwene ya gwitũ. So it was comfortable. Ukiona andũ a Kiambu? Ikiona ni comfortable. So the following day ngĩgĩthiĩ kwĩ the princess etagwo Princess Fahada. Ngĩgĩthiĩ agĩkĩnjĩra ũrĩa ngwĩka. Ngĩnyonia indo cia beauty ciothe harĩa irĩ na ngĩambĩrĩria kwaria nake ngĩmũthondeka. Rĩu hĩndĩ ĩyo mũrahũthĩra language ĩrĩkũ? Twahũthĩra Gĩthũngũ no ndoĩ Gĩthũngũ. We nĩ aramenya? No ndoĩ Gĩthũngũ wega. Okay. Ngĩkĩambĩrĩria wĩra ngĩruta wĩra ũcio for some days. Then I was given a transfer to the swimming pool. For some days nĩkĩo ũreka kũmũthondeka njuĩrĩ? Kũmũthondeka magũrũ kũmũthambia ũthiũ ũguo. Na rĩu nĩ waiguaga wĩra ũrĩa ndĩrokire nĩ guoya? You was very comfortable with it? Gĩcoka ngĩtwarwo swimming pool. Swimming pool nakuo rĩ kwĩna the spa. So I felt the right place. Wonetio the spa ciaku ciothe cia kũrutĩra wĩra ici. Rĩu no nyũmba ya mũnene? Rĩu wĩ nja? No mathi gũtubĩra nakĩo kamathondeka harĩa? Aca. Na ageni kana? Wakwa wa kũmũhutia wathirĩra hau no ndiũĩ niho wathirĩra. So me I became a cleaner of that swimming pool. Okay. Rĩu swimming pool ĩno rĩ
kwĩna kĩoro, kwĩna bafu, kwĩna changing room, kwĩna steam room, na kwĩna yani swimming pool ĩyo yarĩ na ina handũ ha gwĩka massage, gĩtanda gĩa gwĩka massage, alafu hena dining table, alafu hena handũ ha kũhurũkĩra, alafu swimming pool yarĩ gatagatĩ. Rĩu wĩra wakwa warĩ gũthambia swimming pool ĩyo, not inside the water, but the outside. Koguo ũkambĩrĩria kuma rũthingo, ũgathambia na thabuni, ũgacoka ũgekĩra maĩ, ũgekĩra ndeto, ũgathambia nayo, ũgacoka ũkahura ĩkoma. Na hĩndĩ ĩyo wĩra ũcio rĩ, watwarwo na hau weciria rĩu tondũ hena spa nĩho ũrĩrutagĩra rĩ, ũgũcoka ũreherwo instructor kũ-instruct ũrĩa? Nĩ ndaheirwo mũndũ wa kũnyonia gũthambia. Agĩkwĩra rĩu kuma ũmũthĩ? Kwĩna rĩrĩ, kwĩna supervisors arĩa mandĩkĩtwo wĩra. Koguo nĩo makĩnjĩra ũyũ nĩ ũgũkuonia gwĩka atĩa kũruta wĩra ũyũ. I was disappointed. Ngĩambĩrĩria kũria kana mũndũ no acoke. Kana ũinũke. Kana no ũinũke. It was not possible. Tondũ hĩndĩ ĩyo makwaragĩria wega mũno. No, alafu mweri wa mbere ndaheirwo mũcara wakwa wothe. Koguo I was so happy. Yes. Nginya ndatũmĩra mami akĩnjũria. Wandũmĩra ici ciothe alafu ngĩmwĩra we amba ũtware mwana cukuru. That time my daughter was going to class 1. Koguo amba ũtware mwana cukuru, me I'm fine. Mweri wa kerĩ, the same. Mweri wa gatatũ, the same. Little did I know that mĩeri ĩyo ĩtatũ yarĩ nĩgetha probation ĩthire. Yathira, rĩu ũhoro ũkĩambĩrĩria. Rĩu gũthambia gũkũ rĩ, ũraingĩra wĩra thaa 2 cia rũcinĩ, ũkĩambĩrĩria gũthambia kũu. Nĩ ũgũthiĩ ranji, no before ũthiĩte ranji, he baranda yarĩ ho ya kuma kwa the princess gũthiĩ the swimming pool. Baranda ĩyo yathambagio maita mũthenya, maita matatũ mũthenya. No ũgĩthambia floor, ndwagĩrĩirwo nĩ kũinamĩrĩra, wagĩrĩirwo nĩ kũinamĩrĩra. Gwĩciria nĩwona mbica, wagĩrĩirwo nĩ gũturia mani kana squat. Gwĩciria ndĩkanonio mbica. No ndũkainamĩrĩre. Nonio mbica ũrĩtwo. Ndona maru me mairũchi. Nĩ ũndũ wa gũturia mani, tondũ ũrathambia na kwamba gũthambia na brush, ũgacoka ũgathambia na ka sponge, ũgacoka ũkahura, ũgacoka ũkahura na maĩ mangĩ, ũgacoka ũkomithia. Ũguo one time ĩgũthambia maita matatũ? One day. Maita maya matatũ. Ndiranyita. Hĩndĩ ĩyo wathambia rĩmwe ũguo rĩ, wathambia na brush, wacoka wahura na kĩndũ kĩngĩ? Maĩ mena ndeto. Maĩ mena ndeto. Wĩke ũguo maita matatũ mũthenya? O mũthenya. Maita maya matatũ. That is in the morning. Karĩ ũtheru ũrĩkũ ũcio? That is in the morning, lunch time, before you go for your lunch, and before you go to sleep. Ndakahĩtia ahĩtũkĩre ho hatarĩ hathambie na hatirĩ gĩko? No ũkinyire. Na hatirĩ mũndũ ũngĩ ũgeraga? Ciana ciake arĩ na ciana cigana 6, all were boys. Na no atheru? No atheru. Ũguo nagera ndũngĩmenya nĩ hagerete mũndũ? Ndũngĩmenya nĩ hagerete mũndũ. Irio nĩ twaheagwo njega wega mũno, twarĩaga wega mũno. Rĩu ngĩgĩthambia ngĩkĩmenya hatirĩ kũndũ ngũgĩthiaga, makĩnyũmĩrĩria, ngĩgĩikara. Ngĩtuĩka one of her favorite. Atua gũthiĩ handũ, tũgagĩthiĩ nake. Okorwo nĩ ageni agĩa, mũgagĩthiĩ gũcaba ageni arĩkũ, ageni acio.
Ndio agendi yake ni ando those guys of higher caliber. Yeah, loyal people. Wakinya hĩndĩ ya gũthiĩ mahoya Jeddah. Twathire nake. Mũgathire the same jet. Okay. Nĩ arĩ na mũciĩ ũngĩ. Gwatuĩka atĩ nĩ arathiĩ mũciĩ ũcio twathiaga nake. Rĩu ũguo nĩguo tũikaraga. Gũthambia matirĩ ũndũ ũngĩ. Gagwĩka atĩa? Gũthambia nagĩa na ageni matuĩka kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ kana lunch time, the whole family, because the governor, the husband now, had 2 wives. Okay. So atua gũka mũciĩ ũyũ ũngĩ, there is a time okaga kĩrĩa lunch na family yake yothe. Akiuga arenda gũka kũrĩra swimming pool. Na tumia yake yothe na sasa kwarĩ kwa mũtumia ũrĩa mũnini etagwo Princess Fahada. Agĩũka akarĩa na ciana ciake. Agacoka agĩka atĩa? Agagĩthiĩ. Rĩu ũgweterera nginya marĩkie nĩgetha wĩke atĩa? Ũrĩkie ũthambie rĩngĩ. Atua gwĩkwo massage. Ekũhũrĩra thimũ kana atũmane. Aige atĩrĩrĩ nĩndĩrenda gwĩkwo massage, so I prepare. Ongorwo nĩ kĩrĩa steam, arenda kũingĩra steam, agĩtũmana. Wĩhingũrĩra steam, ndĩroka. Ongorwo nĩ gũswim, akĩherwo yaroka. Ũguo prepare everything. Ngagĩikara hau ngagĩka atĩa? Ngagĩeterera nginya arĩkie. Ũguo nĩguo tũikaraga. Maru mathũkĩra kũu? Maru mathũkĩra kũu. Koguo ndiamenyaga maru maya rĩ na gũthambia gũkũ rĩ kwĩna effect ya mũgongo. Okay. Nĩ gũtura wĩkaga atĩ ũthambagia. Kwĩna detergents ũrahũthĩra cingĩkũ affect gũkũra kwa atumia magũrũ? Of course. Thabuni, Dettol ti nyamũ njega. Nĩ cinaga. Ona kuma kũu nĩ ũreka atĩa? Na ũraikara mathaa maingĩ. Imagine ũingĩrĩte wĩra thaa 2 ũkomaga thaa 6 ũtukũ. Ona thaa by the way contract yako yaugĩte wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ wĩra thaa cigana? From 8 to 8 hours. 8 hours? Yes. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũthuri wake oka rĩ, hĩndĩ ĩrĩa kwamenyeka mũthuri wake nĩ oka rĩ, tũtiarutaga mathaa macio mothe. Ũkatiri ũyũ warĩ wa mũtumia? Wa mũtumia. Koguo nĩ twathiaga tene gwĩka atĩa? Ndendaga mũthuri wake one ũrĩa tũraruta wĩra. Okay. Na ici the tips they were talking about. Aigaga atĩrĩrĩ, ũkorwo nĩ ũrenda tip, no mũhaka ũcenjie religion. Wĩke atĩa? Ũthirime, ũtuĩke Mũithĩramu. Nĩgetha ũheagwo tips. Nĩgetha ũheo tips. Ciĩtagwo ahadi. Ciĩtagwo. Nĩgetha ĩke atĩa? Akũnengere. Koguo ndũrĩ Mũithĩramu maheni. Ndũngĩagĩthirimire kĩa maheni? Wambe ũrogote mbia. Wambe ũthirime kĩa maheni. Kĩa maheni? Ũrogote indo. Aca. Okay. Rĩu ũguo wendwa kĩonire tips icio? Niĩ ndionire tips icio. Hĩndĩ ĩno ũragerera maũndũ maya mangĩ na wĩra nĩ wacenjia ti ũrĩa weteirwo rĩ? Agent nake? Agent rĩ, rĩu na agent mũrakĩaria nake atĩa? Gũtirĩ ofici ona ĩmwe ũngĩ-contact? Ona gũtakĩrĩ thimũ. Gũtirĩ thimũ. Ndwahũthagĩra thimũ hata? Mũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na thimũ. No he ũndũ tweka rĩu wagĩthiĩ nĩ ũndũ gũkĩmenya ũrĩa andũ magĩikaraga. Nĩ gwokaga maintenance. Tuge tondũ ikaraga kwa thirikari, ta State House. Yes. Koguo nĩ kwarĩ na andũ arĩa maintenance arĩa thitima na kwarĩ na mũnene wa thitima ũguo. Ngĩrwo nĩ angĩ ona ũkarĩ wathiĩ nake. Ũmũnengere mbia akũrehere kĩ? Thimũ. Nayo thimũ ĩyo wĩke atĩa? Ũmĩhithe biũ. Nĩ agĩkirie ũguo. Rĩu ona wenda gũtũmana mbia nĩwe twatũmaga. Okay. Rĩu twĩkaga atĩrĩrĩ, rĩu ta niĩ ndikĩrĩ swimming pool. Ngathũkia kĩoro. Gaita maĩ. Rĩu ndegũgĩtwo. Aoka rĩ ngamwĩra ũrĩa
ndirenda okay agathie akarehe uguo niguo tuikaraga okay no thimu ndwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo koguo nĩ kũhitha twahithaga thimũ na ũrĩa twahithaga thimũ it was not easy ũgũkinya ha rĩu ũigue nĩ wanoga nĩ mũtũrĩre ũcio nĩ ũnogire nĩ ũrenda kũinũka na nĩ kwagire njĩra ndona maratathi-inĩ marĩa menacine kwatigire no anditainĩtwo. Yes. What happened? Ndaheirwo thiĩ ngahure playing room. Playing room yarĩ na toys na mabuku ma ciana. Ciana ciake imwe ciarĩ nini. Koguo na TV yarĩ ho. Ngĩgĩthiĩ kũhura. Kwarĩ na kĩrĩa metagwate supervisor ake maumĩte Lebanon. Rĩu harĩ na mũtumia ũmwe mũ Lebanon. Mũtumia ũyũ rĩ rĩu ndũgĩthire kũrĩa wakĩũrio CV yaku. Yes. Who are you? Ukiwa like this and this and this, like I'm Susan, I have 2 children. Uguo makũria ciũria were you married or something like that. Uguo rĩu ngwĩciria mũtumia ũyũ arĩ mũniaru no ndarĩ mwana na marĩ na ũru mũingĩ mũno. Rĩu mũtumia ũrĩa arĩ agĩũka oka arĩ akĩambĩrĩria gwĩka atĩ ũkĩragwo ũrĩa rĩu ũkĩrumagwo nĩ ta kũhũrwo na nĩ ũrabocwo ũrĩa ũguo nĩguo ekire. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ kũhũra bara ya mwĩrĩ ona ti kũhutia no ũrĩa areka rĩ nĩ ta kũhũra. Tũgĩcoka tũgĩthiĩ mũciĩ ũrĩa ũngĩ twathiĩ rĩ niĩ ngĩrwo ndigathiĩ kũndũ kũrĩa ngĩrwo gũikara gũkũ ndĩrarĩ tene na kĩrĩa gũikara kũu Saudi Arabia nginya hĩndĩ ĩrĩa ngarĩkia kũrĩha flowers icio. Nĩyo kwĩragwo warĩ ũmĩrutĩre wĩra mĩaka 24? 24 years? Yes. Flower fees? Flower fees. Nĩgetha ĩkarĩhĩka ngĩũria atĩrĩ flower fees karĩ mbeca cigana arabu ngĩnengerwo rĩu mũciĩ ũrĩa ũngĩ nyambĩrĩrie gwĩka atĩa gũthambia. Na rĩu hĩndĩ ĩno rĩ we no ũrarĩhwo kana mbeca nĩ ciorire? Rĩu rĩ amarĩhi au nĩho mbeca nĩ ciorire rĩu ona tiga kũra rĩu kwĩna supervisor. Supervisor ona agũcarĩria mahĩtia na nĩ Saudi Arabia is a desert. Koguo no ũhure haha ũgĩcoka ho ũkore hena rũkũngũ rĩu ũkaga ũguo ageka ũũ agakora rũkũngũ agakwandĩkĩra ndũnahura wega koguo agagũtinia mũcara. 1 riyad was to equivalent 1,000. Koguo gatinio 1,000 agoka ũtekũmenya akahaka gĩcicio maguta ũkarigwo maguta maumie agatinie kĩ nona uguo by the time uneketwo mbeca ciaku rĩ ũtinĩtio hakuhĩ cio uguo wanjĩrĩirie kũnyarirwo na mahĩtia ma kũigĩrĩrwo after 3 months. After 3 months uguo nĩguo kwambĩrĩirie. Rĩu uguo nĩ kuga mwaka ũmwe na mĩeri 5 nduonire kĩhoto kĩa mũcara waku. Tondũ ũratinda ũgĩtinio. Rĩu haha nĩ ndoka nĩ nderwo flower fees ĩrĩa nĩ gwĩka atĩa nĩ kũmĩrĩha. Ngĩrigwo flower fees rĩ ndĩramĩrĩha atĩa arabu nĩ tũikaraga thĩ tũkeyũria atĩrĩrĩ mũndũ angĩenda kuma gũkũ angiuma atĩa tũkeyũragia na tũka-discuss no tũtionaga anja ũrĩa mũndũ angĩka atĩa angiuma. Rĩu niĩ rĩ ngĩgĩthiĩ ngĩra my colleagues aya Kenyans ũrĩa ndĩreciria. Believe me erĩ mathire kwĩra supervisor ũrĩa ndĩrenda gwĩka.
supervisor jirari ajiro ria erwo ri ni ngimura ndingihota gwika ugo na ndingika ugo na kwanza ngimonio ria nyendete princess na ni twikaga maundu manene ni atuguragira iratu atuhe nguo ugo gwika ugo niki ungikimenya haha Devi ana andu anyu marakombetire andu anyu ni makiruta wira wakwa ndiki ugo ndahurire mami thimu ngikimwira uria kuhwana na ngimwira the only people magituteithia haha no ni nyume Kenya no media akijuria ate media akijuria kwambiriria ku ngimwira go to any station othie na wathie ndukarie maheni wali uhoro wa ma na minya githire athie na akigia munyaka wake tondu athire ona atakinyite ri agisemania na murata wake kimuria niki akimwira yaya magithie ri agikiheana rugano ruriku rugano kigira therefore ngimakihurira thimu mahurira thimu ri ngikimera uria gukuhwana. So the following day, after I don't think it went like 2 days, it was in the media. So media ni ahurire undu ucio uke explode itu kiambiriria gikatia magikiambiriria kukiruta wira wao mundu uria wahurire thimu mbere ni Human Rights from France. Okay, from France. Yes. Kiambia nao icoka ngihurirwo ni ambassador wa Kenya in Saudi Arabia. Governor Njeri atiriri riu ene kunyita riboti amenye wene we waruta wira ucio akijuria haria ndi ikimwira gikimuhe uria twikaraga akinjira koguo ogo rucio ni mukauma ri ukauma nao wakinya matawa-ini ri ume ngari ndukwaga taxi wiki atia uingire taxi umwire kurehe ki to the gavana wito uria ukwandikite Basa, the ambassador of Kenya. Okay. Ni bona taxi oguo ri ndikiatia ingire taxi yo ide kwa embassy na ni ngimuria atiriri do you know we go with a convoy na convoy ino ri ni thigari do you know they were the governor of Riyadh and the prince of that country. Unless you want to make a movie of me being killed. Ikemura you are my ambassador, no wagiriru no guka. Agire no go face the office. Yes. Okay. Agire. Nasokire kuhurira thimuriki. Ndahurire thimuriki. Kigikara uguo. Na ngari mwathani wakwa riu ni ndatigwo riu Devi mukwandikire aramenya kwina thina thini wa media mukwandiki the governor now nyamenyire no ndaranjariria ati mundu ranjariria nie no wira ndiraru na hindi ndirarutithio wira muingi ni wongererwo uritu mwatuika thu ti mundu ranjariria no wira uria ndaheo ni muingi little did I know ni guthama marathama biũ ngigikara uguo itekũmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere ngĩkua ngoro ngiuga rĩu ndĩ wiki rĩu nĩ ndatigwo ndĩ wiki hĩndĩ ĩrĩa princess athiaga rĩ akĩnjĩta tiwe wambĩrĩirie kũnjĩta nĩ mũtumia ũrĩa twarũire nake supervisor akĩnjũria atĩrĩrĩ who did you talk to and who are you ilikuwa atiriri uyu aranjuria atia ni ona niguire ngoro ru andirarikana uria njikire ndigwiciria ni ndamucokeire agicoka riu ugiuka princess herself akinjira
please. Sorry. Akijira please. Dute mahua macio me swimming pool-ini ndimaige hau nja na wona ndarikia ri njire tagwatia Barak ri ari ta kiria ta uruhiga nyumba kuu nona wona ndarikia ri ingena negere Barak sabi. Haya ni ngikena ngiuga riu ni hindi ni ngĩruta mahũa makwa arabu njĩrĩtwo please ndĩrona njĩrĩtwo please ndakenire ngĩrigwo princess nĩkĩ gĩatũma njĩre please na nderaga andũ please nĩona ndiacugurĩkire na please yakwa ndaingĩrire ngĩruta mahũa makwa ngĩthiĩ ngĩhinga mũrango ngĩnengera Barak sabi tondũ ndarĩ mũhũtu rĩ kwarĩ kĩndũ thaa mũgwanja rũciũ ndari mũhũtu rĩ ngĩamba ngĩingĩra riko-inĩ ngĩruga indomie ngĩrĩa ngĩnyua cai coka ngĩthiĩ rumu yakwa ngĩthamba ndikĩrĩ wiki ngĩthamba rĩu mũciĩ mũgima nĩwe wĩkuo ona ndiramenya niĩ I don't know ngĩingĩra nyũmba ngĩthamba coka ngĩhĩcũrĩre ngĩkoma nĩgetha ndanoge ngĩkoma biũ kiria kĩanjũkĩririe nĩ marori tondũ tiga nyũmba tũrathambia maita matatũ ona nja kanjũ yokaga ĩgathambia nja yothe maita maya rĩu ngĩrĩ marori ma kanjũ rĩu niĩ ndaiguire marori ngĩrigwo marori rĩ mauma kũ arabu ngĩrora thaa ngĩrigwo haiya ngomire atĩa kuma kũrora mbica-inĩ ngĩona nĩ marori ngĩkiuma ndauma rĩ ngĩkora no acio kanjũ na ngĩkiuma ngĩambata ngĩthiĩ hau riko-inĩ ngĩnyua cai ngĩkora nĩ ndeheirwo breakfast ngĩrĩa ngĩthiĩ hau TV-inĩ ndarĩire hau TV-inĩ twarĩ na handũ tuonaga TV no tũtiarĩ na time ya kuona TV ngĩrĩa ngĩcoka ngĩũria he gũkũ rĩ ndirona andũ rĩ Kemeko ngĩigua ũhoro ũcio waritũha ngĩigua na kũu gũtiraikarĩka ngiuma hatirĩ mũndũ ndĩrarĩria tondũ agĩrĩirwo nĩ kwarĩria mũndũrũme ũguo hatirĩ mũndũ ingĩarĩria ndirona atumia ũguo ndiarĩirie mũndũ ngĩikũrũka kũrĩa ndagĩikaraga ndaikũrũka rĩ ngĩambĩrĩria kũbanga indo ciakwa ngĩciĩkĩraga ithandũkũ rĩu nĩ wanjia kũigua kaũndũ ndiramenya ũrĩa ndĩraigua ngĩambĩrĩria kũbanga indo ciakwa cikarangĩte kĩndũ kĩhwainĩ rĩ nĩguo Barak okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ nyume na indo ciakwa tũrathiĩ mũciĩ ũrĩa ũngĩ ngĩigua ningĩ ngoro yakwa tondũ ndĩreciria aranjĩra ndĩrathiĩ gwitũ ngĩgĩthiĩ kawabi o harĩa tuonagĩra TV na ithandũkũ rĩakwa rĩkĩoywo rĩgĩtwarwo na hau ũgĩũka mũndũ ũgĩũka na maratathi maya mandĩkĩtwo atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ mũclaim mũciĩ ũcio ngĩũria atĩrĩrĩ ndĩrarega gũcaina njikare gũkũ it's rather you sign you go home empty-handed. Yes ndambire gũkarora ngĩrigwo what do I do nginya mũndũ ũcio akĩnjũria you sign no nĩ kũrigwo ndarigagwo what do I sign ana what do I do wona ndaikara gũkũ rĩ nĩ wĩ wao niĩ ngĩgĩcaina ndacaina rĩ arabu nĩ ndarakarĩte tondũ ndaigua tũrathiĩ mũciĩ ũrĩa ũngĩ ngĩingĩra ngari kwarĩ hĩndĩ ĩyo kwarĩ Ramadhan ngĩingĩra ngari ndaingĩra ngari rĩ ngĩheo irio irio sweets tondũ nĩ Ramadhan na hakuhĩ kũhingũrwo ngĩingĩra ngari I was the only niĩ na ndereba ithuerĩ tũgĩthiĩ twathiĩ rĩ ngĩona ndereba nĩ arathiĩ njĩra ĩngĩ ti ĩrĩa tũgeraga tũgĩthiĩ mũciĩ ũrĩa ngĩmũria kaĩ twathiĩ kũ akĩnjĩra nĩ kũinũka ũrainũka niĩ ngĩthiĩ kũhũra thimũ rĩ ĩhũrĩre mami thimũ nake akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra nĩ gũkorwo
tũgĩgĩthiĩ tũkĩrũgama agĩka atĩ akĩhoya ahoya rĩ tũgĩkĩingĩra ngari tũgĩthiĩ airport. Twathiĩ airport niĩ ndiathire the right channels iria cithiĩ airport, ndatwarirwo karumu na harĩ na mũthigari, koguo ngĩka atĩa ngĩkithio maũndũ mothe ndirarĩrio maũndũ ũcio nĩwe waragia, ũcio ndereba nĩwe waragia. Coka ngĩnengerwo passport yakwa, anengerwo passport yakwa rĩ ngiuma karumu kau rĩ ngĩona airĩtu arĩa twarĩ nao kũu me airport, ngĩrigwo what is going on. Ngaikara ngari ngĩmenya nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ũguo ndĩrekeire airĩtu aya rĩ they came from Philippines. They had been detained there. No nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa nĩ wamũka makĩrekio. Rĩu niĩ rĩ kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa ndanengerwo passport yakwa rĩ na ngĩririkĩrwo kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩokire mũtwe-inĩ wakwa nĩ ndĩtehambaye kĩrĩa because ndũngĩathire ũtarĩ ndĩmĩrute njĩkĩre nguo ingĩ tondũ ndekĩrĩte nguo ona ndarĩ na slippers njĩkĩre nguo ingĩ ngĩthi kĩoro ngĩruta hamba ĩyo ngĩkĩra nguo ingĩ na ngĩikia dustbin-inĩ. No ngĩthi gũikia dustbin-inĩ rĩ mũndũ warĩ hau akĩnjĩra nĩbatie ngĩkĩmũnengera ngĩgĩka atĩa ngĩkĩingĩra ndege. That's how you came back? That is how I came back. Without any coin? Nothing, with no coin. Rĩu rĩ wena ũiguaga andũ acio they owe you something? Yeah, they do. They do tondũ ndoka Kenya rĩ nĩ ndathire gũthiĩ thibitarĩ ngĩgĩthiĩ Nairobi Women. Ndagĩtarĩ andora rĩ ndonire kĩndũ akĩnjĩra thiĩ hurũke na ngĩthi kũhurũka no ndeka kaũndũ nĩ ndĩraigua hena ũndũ ũtarĩ mwega. Ngĩkĩrelax ngĩkĩambĩrĩria gũgĩcaria wĩra ngĩruta ngĩthiĩ kũu Nairobi ngĩcaria wĩra ũkaruta ũyũ rũciũ ũkauma ũguo ngĩremwo nĩ wĩra tondũ ũrathiĩ ũkaruta wĩra ũmũthĩ rũciũ ũgeka atĩa mwĩrĩ nĩ watuĩkire weak. Ona tiga gũtuĩka weak ona ndĩraheo mũcara mwega na ndĩraiganĩra rĩmwe nĩ ndabutirwo wĩra mbeca iria ndarĩ nacio rĩ ngĩcioya ngĩthiĩ ngĩgũra blender ngĩambĩrĩria kwendia juice hau gĩtini nona hau gĩtini haitũ hau ngĩambĩrĩria kwendia juice nĩguo my brother-in-law anjĩrire atĩ wĩtathiĩ hana Westlands ũtware maratathi maku ĩ wone kana nĩ ũkuona wĩra he mũndũ ũrenda mũndũ wa span. Ngĩgĩthiĩ ngĩtwara na ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩkwo interview na ngĩikara ndaikara ningĩ my brother-in-law akĩnjĩra ũtarĩ wathiĩ kana matirĩ magwĩta ngĩmwĩra nĩ mahũrĩire thimũ no matirĩ meka mahũrĩra rĩngĩ akĩnjĩra mũndũ nĩ kũhũra ahũraga thimũ ageka atĩa akaũria nĩkĩ gwathire ndahũrire hau ndahũra rĩ ngĩũrio kana no hote gũthiĩ within 2 hours ngĩmera yes ngĩgĩthiĩ ndathiĩ rĩ nĩgetha tũtigathiĩ that direction rĩ ngwendaga rĩu tũke rĩrĩ nĩ ũndũ wa time tũke haha atĩ rĩu nĩ wakinya na the condition ĩrĩa wĩ nayo and what you feel atĩ ũguo nĩguo kĩhoto gĩaku kĩngĩoneka. What do you feel in you atĩ ũguo nĩguo ngĩenda thirikari ĩgũteithie rĩu rĩ after a few years nĩ ndokĩrire rĩmwe na ngĩremwo na ngĩthiĩ thibitarĩ Kenyatta nĩ ndathiĩte Kikuyu hospital na mationire kĩndũ ngĩcoka ngĩthiĩ kĩrĩa thibitarĩ Kenyatta ndagĩtarĩ akĩnjĩra hũrwo MRI kĩhũrwo MRI akĩnjĩra disk yakwa rĩ nĩ yagĩire marima maigana
matatu na nikio kiratuma waistline yakwa na kuguru uture. Akijira the only solution no tuthigire marima mariku marima maya ru kuguru ri ni kwa affectagwo ni undu wa that disc unaona muturire wakwa ni wa cenjia ko ndingihota gwika atia ndingihota kuruta wira eventually ni twekire surgery yo gikwa ya mbere gikarorire for 6 months ndiokire wega ngithie Kijabe gikwengi bado ndiokire wega niguo ndacokire guthii kwi ndagitari ingi aranjikengi ona riu right now turaria nawe ni tureka atia ni turaigua ruo this time riu ndingihota kuoya kindu na ndagitari anjira tia kuruta wira ona uriku riu haria heguka kihoto giakwa ri ni ati mawira macio ndarutire mothe nimo matirugire ki thina ucio na riu na ndiarihirwo ona ndururu ndionire na nimetikirie no gicoko gicainithio manatari na maene no ambassador wa Saudi Arabia ndio niguo uria Kibaki ari president ni arugamirie ndege ciothe cia guthii Arabic countries na mhe maundu mamwe marugamire koguo ni anjitire tugikara thi nake akinjira atiriri the princess Fahada is an adopted princess koguo ri she can do what she feels like doing koguo ni twahera koguo weri ira thirikari yanyu iki atia celebrated to that is the thirikari ya Kenya masokie ndege sibebe no kimuria what about me akijera visible no ne ambassador wa Saudi Arabia in Kenya now tondu kesi yaku yathie media muno ri ni hatirigire nginya Kibaki ahinge ndege itige guthii so wewe rago operate na thirikari ndege icoke no we ndo compensate to Kipio that time the Minister of Foreign Affairs so he took over the case na to the lawyer what happened when they were council and we waited for them to give us a feedback. None of them came back. We take it in a BSA country. See how to Hanoi. All at that all to be killed. All more kina thirikari ingiri wigite-ini ndo nyita kanyamu gaka uguo warie nako ukamuta kahora warie nako waririe thirikari riu uri ingenda thirikari ike ni go compensate mathaa maria mothe ndarutire maria itagirirwo ni kuruta na tariu ndi murwaru nginya mbia cia guthii thibitari ndire ona mwana wakwa ni muonire ndari cukuru ni undu wa gukorwo ndiri wira koguo ingenda mani compensate yake yothe ndarutire kuu na nigetha hote guthina na medical bill tondu surgery ya mbere yokire 500,000 no na ndina thire wa 300,000 ndakombeirwo na mundu ucio ndamuriha ona muthire iyo ingira costire 200,000 na bado no mathire ndinamo right now na ndirahota guthii thibitari tondu ndiri na ndiri wira ndirahota kuruta wira wakwa na ndagitari anjirire ndikarute mawira macio ma spa ni undu wake ni undu wa mugongo so ingibreed na thirikari itu mandehe mbia ciakwa tondu initially ndarutire wira mieri 3 iwe ingi yothe ari ukombo na mathiniko koguo ingenda thirikari ya Kenya mani compensate mieri iyo yothe ndarutire wira that is 1 year 5 months
1 year. Na medical bill marihe. Na medical bill marihe. Ona mangienda kuona ndagĩtarĩ ũrĩa wanjĩkire kĩrĩa surgery. No mamuone. The records are there. The records are there. Mwiroreri ucio etagwo Susan, nĩtũigua Susan Wanjiku, nĩtũigua rũgano rwake personally ũrĩa athĩnĩkĩire bũrũri wa Saudi Arabia, na to bũrũri-inĩ o ũguo tu, noigua arutaga wĩra nyũmba ya gavana, gĩcoka akĩinũka atarĩ mũcara na agacoka akagerera ruo rũingĩ mũno rwa mũtũrĩre. 20 years down the line no arathĩnĩka, ndarahota gũthomithia ciana na mathirĩ nĩ tondũ wa ndwari. Till now ararĩ gwĩkwo operation rĩngĩ, agĩikarĩra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ ekũnjĩraga ũrĩa araigua ruo. So no hoe nginya andũ a human right mwĩtĩkĩre kũingĩrĩra mũteithĩrĩrie Susan na aciari ake kuona kĩhoto gĩake, tondũ ti wega mũndũ gũthiĩ bũrũri ũngĩ athiĩ agathĩnĩkĩre kuo na akonere ruo thĩinĩ wa bũrũri ũcio na thirikari ĩcoke ĩkire oro ũguo. Ũguo ihoya ritũ nĩ mwĩtĩkĩre kũrũgama na Susan nĩgetha one kĩhoto gĩake. No nyende kwaria na ofici ya immigration, nĩ wega mũingĩrĩre icio no ĩtigĩrĩre nĩgetha gũtigĩrĩre atĩ Susan nĩona kĩhoto gĩake. Rĩtwa rĩakwa no rĩrĩa niĩ njĩtagwo Macharia wa Wairimu, na mwĩhĩtwa no ũrĩa ndetire ngiuga atĩ niĩ ndoigire ndikaruta wĩra wa ngoma wa Ngai wĩ mũingĩ ũkaga aruti. Tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom, shalom.